Twacokereria mwiroreri wakwa mwende na ni thengio ni uguo thiete na mbere na gutwarana na ithoro wega tuthie na mbere na gikunjo gitu kia mohoro ma hwaine wa umuthi thiine wa weekend ino ni ri tore akwa njitagwo Sam Mwirori. Atongoria kaunti-ini ya Tharaka Nithi matongoretio ni gavana wa kaunti ino niwe Muthomi Njuki ni moriti igoti ria Supreme ritarire tigateanirie uhotani wa mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta huko makiuga ati akenya ni manogetio ni uteti wa o muthenya na riu kiria marabatara ni gutwarithia miturire yao na mbere. Continue putting for our country so that the 6 judges who will be hearing this case next week will be able to make a prudent decision to take this country forward. Our president bado hajapata ofisi. We need to continue praying. He has not been sworn in. That is why kila kitu imesimama. There is nothing moving. We are hoping that the Supreme Court can be able to rule in the favor of what the Kenyans wanted. But in the events that anything else happens, we are still telling you to stand with the governments. But we are praying and hoping that this time we are going to have a swearing-in ceremony for the president in the next 2 or so weeks. Mwirori wakwa mwende thiini wa gicunje gitu kia mwanya hwaine wa umuthi mabururi maingi thiini wa thi muthenya wa umuthi ni manyitanire na gukungwira muthenya wa kuririkana murimu wa pneumonia, murimu uria uragaga makiri na makiri ma ciana thiini wa thi. Makiria ma ciana 3,000 ni ikuaga o muthenya kumana na murimu uyu ni undu wa aciari ao kwaga kumatwara thibitari na ihenya hindi ria makigia murimu uyu wa pneumonia. Mwandiki witu wa mohoro Francis Kimani ni aratumurikira ciegie murimu uyu. Kuringana na uthuthuria wa kiama kia urumwe wa mabururi kigie ugima wa mwiri WHO, ciana iria ikoragwo ciumite family-ini itari na uhoti wa kuhe ciana irio ciagiriire cia gutheremia ugima wa mwiri ni ciigomagirwo muno ni murimu uyu. Murimu uyu ugomagira mahuri na dalili ciaguo ni kuhaya na kuinaina. Murimu wa pneumonia ungemenyeka tene, mundu ni aheagwo dawa cia kuhuthira kahinda ga ciumia 2 kana 3. Pneumonia irehagwo ni bacteria iria cingiraga mwiri-ini na njira ya kuhuhio, na murimu uyu wiyonanagia kana kwambia gutherema mundu angenyitwo ni ruhayo kana homa. Those who are malnourished are more likely to get it, and because their immune system is not so well developed, or they're not as likely to get to treatment, they're also more likely to die. So the highest rates of deaths from pneumonia, as well as the highest incidence of pneumonia, are in the poorest countries and the poorest parts of countries around the world. Njira ya kurigiriria mwana kunyitwo ni murimu uyu ikoragwo iri kumwongithia na guthambio moko na thabuni. Riu thirikari na makundi ma maundu megie ugima wa mwiri ni ihetwo ritana ria kwirutira kugiririria murimu uyu moru hari andu, na aciari makorio matware ciana ciao thibitari niguo iheo njanjo yaguo. Muthenya wa pneumonia thiini wa thi wamurirwo ni ruhonge rwa UNICEF mwaka-ini wa 2009 na ukoragwo tariki 12 Novemba o mwaka. Ngiribotera Gikuyu TV, njitagwo Francis Kimani. Thengio mwandiki witu wa mohoro niwe Francis Kimani. Na muthenya wa umuthi ari muthenya wa kiumia mwirori wakwa mwende nitukorwo na gicunje gitu gia Gikuyu na tarada. Reke twambukire gicunje giki gia Gikuyu na tarada, thutha ucio twamukire uge witu. Ithuĩ twĩhokete Jehova tũrĩa rathime, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Mwathani atwĩrĩte, koguo tũrĩtagwo tungatĩri Ngai witũ, nĩgũkorwo nĩtũregete kwĩhoka mũndũ. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV, njĩtagwo Jane Wanjirũ, nyumĩte Laikipia West, nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo ndereirwo, na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ndambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2016 kũina, no ndĩ mũnini, ndĩ kairĩtu kanini nĩndainithagia yuthi. Atongoria a kanitha witũ nĩmanjĩra ndĩ na kĩheo tondũ nĩmaiguaga mũgambo wakwa no ũiguĩke kũnene. Albamu ĩyo ndutĩte ĩna nyĩmbo 7 na ĩtagwo Nĩtwĩhoke Ngai. Rĩrĩa ndathondeka nyĩmbo ciakwa, gũtingĩaga mũndũ waugaga ti njega agathekerera. Nĩta kũruta video, ndihotete kũruta video tondũ ndirĩ na ũhoti, ndirĩ na mbeca. Ngĩmwĩra ndagakue ngoro, ndakanehoke mũndũ, ehoke Mwathani tondũ nĩwe ũnginyithĩtie haha ngahota kũruta audio. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0797
256 800. Jokere 07 2597 256 800. Kĩrĩngĩenda kũgaya gwaku nĩ kĩrathimo, kĩheage kĩrĩa gĩothe ndabata. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũria taranda ithuĩ twĩta Gĩkũyũ TV nĩ tũkorwo twĩrutĩire gũkorwo tũgĩkinyũkithania ikinya nawe mwĩroreri wakwa. Angĩkorwo wĩna taranda no ũgĩtwarĩrie na kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS na nĩ tũkorwo tũgĩkũria taranda ĩyo. Twendaga taranda mwanya mwanya to wĩini, ona angĩkorwo wĩna taranda ĩngĩ no tũkorwo tũgĩaranĩria hamwe nawe. Mũrori wakwa mwende, rĩu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ kĩa uge witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na uge witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ uge wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta akĩũria Akenya metĩkĩre gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere ona thengia wa moritũ marĩa makoretwo kuo ma kĩũteti. Uge ũyũ mũtongoria wa bũrũri arĩtie kũrĩ tarĩki 21 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ wa 2017. Katiba yetu na sheria ambazo zipo, hakuna haja ya Wakenya wawe na tension, wawe na kuogopa. Tuendelee na maisha. Kenya itakuwako baada ya mambo haya yote wenzangu, na mimi nataka niwahakikishia kwamba Kenya itakuweko. Wacha sisi tulimane huko juu kwa makoti, nyinyi muendelee na maisha jameni, hamna shida. Au ni namna gani? Muendelee na maisha, nyinyi muendelee na maisha. Kenya was here before this election, Kenya will be here after this election, and the most important thing is the peace, unity, harmony of our people. Thengio mwĩroreri wakwa mwende wothiĩte na mbere na gũtwarana na ithũro wega. Rĩu njĩtĩkĩria nyambe njĩkĩrie oro rĩngĩ twambe tũgũthũke thoko-inĩ tũmenye ciringi ya gĩtinda atĩ gĩcenjanio atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha ũcio nĩ ĩmwe kwa ĩmwe ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mohoro ma mĩthako.